Inashara ehitukitie ndagika 29 uhoro uria wikireirwo ritu ni ngatheti ya Daily Nation ya muthenya wa umuthi. Inside 1.5 billion Equity Bank heist, ati rugano rwa uria bengi ya Equity irairwo ciringi bilioni 1 na milioni 500. Ngatheti ino itabroketie ndeto ino karatathi gakana. Ngatheti ino iroiga ni Julai 10 bengi ni ya Equity Bank na ruo ruhonge rwa thiini ruria runyabaraga uhoro wigie mbeca thiini wa Equity rukiona kwina mbeca iroima gutari na mutafarira kana gutari na tafarira iria yagireire na magikuira ati ni hari undu urathie na mbere. Ngatheti ino iroiga ati ruhonge ruru ni rwarikirie kuona ati ni kuri na mbeca irutitwo maita 47 kuma kuri akaunti iria ikoragwo na mishara ya aruti a wira a Equity. Ngatheti ino iroiga ati thutha wa mbeca icio gukorwo ikirutwo thiini wa akaunti ino ya mishara ciakoragwo igekirwo thiini wa akaunti ingi itiganite. Ngatheti ino iroiga ati riria mbeca igotumwo kuma kuri bengi imwe guthii nginya kuri bengi iria ingi, mitambo thiini wa bengi ciere ni tumanagira ndumiriri kuga ati mbeca ici ni ciatumwo na ciatumwo kuri akaunti ino na ciatumwo kuri ritwa riri. Ngatheti ino iroiga ati kuringana na githungu mutaratara uyu wetagwo corresponding credits. Ngatheti ino ni ratariria ati hari transactions icio kana thogora icio 47 cia bengi ya Equity gutiare ndeto yakoragwo ikiuma Equity Bank igithie kuri bengi ici undu uria wonanagia ati bengi mbeca icio iroima igathie kuri andu aria matoikaine. Undu uyu ni watumire andu aya manyabaraga kuma thiini wa bengi internal controls gukorwo makiona ati ndeto no ni rakuirwo na nikio mahurire thimu nigetha makorwo makimenya niki kirathie na mbere. Ngatheti ino ni rathie na mbere na gutariria ati thutha wa uthuthuria gwekwo niguo kwamenyekanire ati kuma kuri akaunti ya mishara ya Equity Bank ciringi bilioni 1 na milioni 500 ni ciarikitie gukorwo ikirutwo. Ngatheti ino iroiga ati munene wa ugitiri thiini wa bengi ya Equity niwe Kevin Mwangi ni ahurire riboti kuri ruhonge ruria rukoragwo rukirora wici thiini wa mabengi rwa DCI. Ngatheti ino iroiga ati utwiria wa kiambiriria ni wonanirie ati mundu gwetwo David Mashiri Kimani uria ni manager wa bengi na uria ukoragwo arugamireire ruhonge rwa mishara, akaunti yake niyo yahuthirirwo gukorwo mbeca icio ikiuma thiini wa bengi ino ya Equity na guthi kuri akaunti icio 47. Ngatheti ino ni iroiga ati mundu gwetwo David Mashiri Kimani yagirirwo ni maafisa a borithi mucii gwake Thogoto thiini wake akaunti yake Kiambu muthenya wa Sunday riria family yake yari kanithaini. Aria monire ndeto igikika ni maroiga ati andu 10 nio mathire mucii gwa Kimani gate-ini kindu thaa 5 cia muthenya na makiuma mena ngari mururungano wa ngari ciganona. Ngatheti ino iroiga ati angi aria mehumbite mothiu ni mathire na magitharikira mucii kwao kuria mwena wa Mathioya na makiuma na baba wao Peter Kimani wa Mashiri mathaa 12 thutha-ini. Ngatheti ino ni roiga atwiria a ndeto ino ni maroiga ona ithe ni ahutanitie na ndeto ino. Kamera cia security ni ironekana family andu aria mathire thiini wa family ino ya Mashiri maria makorirwo makinyita Mashiri uria ni muteti wa hau kabere ni mehumbukite maothio na ni makuite mishinga. Ngatheti ino ni rathie na mbere na kuga ati na kwa mwena wa Thogoto komanda wa borithi thiini wa Kikuyu Ronald Kirui ni roigira ati gutire riboti irahurwo uhoro-ini wigie mundu gwetwo Mashiri kuria ri kana ona ninge mutumia wake. Kuratuika mutumia wake nake ni umire na agithi na ndari aramenyeka kuria ari. Wakiri wa family no niwe Ndegwa Njiru yaroigire ati nginya kahinda-ini gaka mundu gwetwo mutumia wa Mashiri ndari aramenyeka kuria ari.
ndeto ĩno nĩtambũrũkĩtio na njĩra ndaihu karatathi gakana ĩgĩtarĩria ũhoro wĩgiĩ Machiri ona baba Peter Kimani wa Machiri. Tukirora maũndũ mangĩ marĩa me thĩinĩ wa ngathĩti ĩno ũmũthĩ ndĩrandiri na maũndũ ma billions tondũ karatathi ga kerĩ mbĩtĩka nene ya kĩwatho rĩu nĩyumĩrĩte rĩrĩa directors a kambuni ĩtagwo DLS International Group Limited matwaranĩte igoti-inĩ nĩ ũndũ wa kandarathi iria makoretwo makĩheo kũrĩa bũrũri-inĩ wa Zambia, ona gũtuĩka atĩ nĩ mahakanire gũkorwo makĩheo kandarathi ya ciringi birioni 2 na mirioni 700 gũkorwo magĩaka thibitarĩ kũrĩa mwena wa Zambia. Simon Njoroge Ndung'u ũrĩa nĩ shareholder wa kambuni ĩno ya DLS International, ona nowe warĩ managing director wa kambuni ĩno, rĩu nĩathitangĩte aruna ake thĩinĩ wa kambuni ĩno na nĩ Stanley Livondo na David Kĩguongo wa Kacha na Agnes Naini wa Liaula, akiuga atĩ nĩ makoretwo makĩruta mbeca thĩinĩ wa akaunti ici na magũkorwo magĩcihũthĩra na njĩra yao kĩũmbe. Ngathĩti ĩno nĩĩroiga atĩ Kacha ngathĩti ĩno nĩĩratarĩria atĩ ngucanio ĩno nĩĩkoretwo ĩrĩ nene nĩ ũndũ wa mawĩra marĩa makoretwo makĩruta ma jeshi ona ningĩ magwaka thibitarĩ kũrĩa mwena wa Zambia. Maũndũ mangĩ ngathĩti ĩno karatathi ga gatano nĩĩratarĩria thirikari nĩyũrĩtwo nĩ makĩria ma ciringi birioni 62 na mirioni 900 kwa kahinda ka mĩaka 3 nĩ ũndũ wa maguta marĩa marehagwo marĩ mathambie na magakorwo mathondeketwo kuma kũrĩa bũrũri-inĩ wa Malaysia, no magakorwo mahenanĩtio atĩ nĩ maguta matarĩ mathambie ma kũruga marĩa makoragwo makĩrwo atĩ maratwarwo thĩinĩ wa bũrũri wa Uganda, Tanzania na Rwanda. Ngathĩti ĩno ĩroiga Kenya nĩĩtagia igoti rĩa gĩcunjĩ kĩa 35% harĩ maguta maya makoragwo marĩ matherie, no maguta mangĩũka matarĩ matherie marĩhaga igoti rĩa gĩcunjĩ gĩa 10%, na rĩu andũ aya makoretwo makĩingĩria maguta makĩhenania atĩ nĩ maguta matarĩ matherie. Na kendĩkia na rũgano rwa Stephen Kalonzo Musyoka ũrĩa ũtaramenya nĩ nakũ ekũrora arutithanie wĩra na Mheshimiwa Raila Odinga kana akorwo agĩtinia rũrĩra na Mheshimiwa Raila Odinga. Ngathĩti ĩno nĩĩratarĩria ũhoro ũyũ ĩkiuga atĩ ndeto ĩno yũkĩte thutha wa Mheshimiwa Raila Odinga arunake gũkorwo maingĩrĩte thirikari-inĩ na gũkoneka kwĩna ngwatanĩro gatagatĩ ka President William Ruto na mũndũ ũgwĩtwo Mheshimiwa Raila Odinga. Nako karatathi ka 7 nĩ wendo mũnene mũno ũrĩa ũkoragwo thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya na ũhoro wĩgiĩ kũingatithia governors kana nĩyo impeachment ya governor. Themwe tigĩtie ndagĩka 24 reke tũgarũrũkĩre ngathĩti ya The Standard na Henry Kissinger. Na nĩ ikereka rĩu rĩa gũkorwo tũkĩrika thĩinĩ wa ngathĩti ya The Standard na karatathi-inĩ ka mbere rũgano rũrĩa rwatambũrũkio thĩinĩ wa igathĩti rĩrĩ rĩrekĩrĩra ũhoro wĩgiĩ mainĩ na ũrĩhi wa mĩcara kũrĩ ma universities ona ningĩ counties. Ngathĩti ĩno ĩgĩkĩrĩra rũgano rũrũ ĩrekĩrĩra nekauga atĩ thengia wa gũkorwo atĩ kũrarĩ na gũcererwo gwa kũrekererio mbeca nĩ rũhonge rwa Treasury nĩ kũrerĩkana atĩ county government ndĩgũkorwo ĩkĩhota kũrĩha mĩcara ona ningĩ ma university ĩrĩ yothe kana mĩcara ĩrĩ yothe hamwe, kuona atĩ nĩ macereirwo gũkorwo marĩ na kĩgĩna gĩkĩ. Ngathĩti ĩno ĩgĩtarĩria rauga atĩ megũkorwo makĩrĩhwo mũcara nuthu na nĩyo gĩcunjĩ kĩa 50, na ngathĩti ĩno ĩgatarĩria kaunti 9 na iria cigũmĩirwo nĩ ndeto ĩno ona ningĩ ma university marĩa magũmĩirwo nĩ ndeto ĩno ĩgĩkĩrĩ nĩ Technical University of Kenya, Moi University ona ningĩ University wa Egerton. Kaunti iria ciĩkĩrĩirwo na ndeto ĩno ĩgĩkĩrwo na njĩra nene nĩ kaunti ya Naikuru, kaunti ya Narok, Bomet, Nyeri, Laikipia, Nyandarua, Thaburu, Kakamega ona ningĩ kũndũ gũgwĩtwo kaunti ya Nyamira. Igathĩti rĩrĩ rĩgĩkagĩrĩra ndeto ĩno na ĩgatambũrũkio karatathi-inĩ ga kana na karatathi-inĩ ga gatano nĩ ĩkĩrĩirwo na ĩgatambũrũkio na njĩra nene thĩinĩ wa igathĩti rĩrĩ. Ndeto ĩngĩ nayo ĩkĩrĩirwo oro karatathi-inĩ gaka ka mbere na ĩgatambũrũkio karatathi-inĩ ga 19,
na karia karaririria uhoro wigimainie na ugima mwega wa mwiri. Ngatheti ino irekire negekirira gitaro giki kia Africa uhoro wigimainie na homa ya nugu iria yoikaine ta mpox na iria irekire nekuga ati ngatheti ino igikirira niratarire nekuga ati bururi wa Kenya ni uhotete gutacukia makinya makuhota gucarania na aria mangikorwo mena kindu gigwitwo ndariri cia murimu uyu wa mpox thutha wa kuonekana kwa mundu umwe mwena wa gicua-ini ari na murimu uyu, na ngatheti ino igitariria na njira nene karatathi-ini ga 19 tukumagara kuma karatathi-ini gaka ka mbere tuthie nginyagia karatathi-ini ga keri na nikaria karekirira uhoro wigimainie na kwiranirwo kwa kugwithio kwa ngarama ya thitima ona ningi maguta kuma kuri CS wa mahinya niwe Opiyo Wandayi. Ngatheti ino akioya matamu ma utongoria wa ofici-ini yake njeru nirakorirwo akiuga ati ni egukorwo agitigirira ati kiriro kiria Akenya mari nakio kigimainie na ngarama ya thitima ona ningi maguta ni ahota gukorwo akihota kudil nayo na njira iria yagiriire. Ndinde njoikirirwo karatathi-ini ga keri ororiri karatathi gaka ga keri karekirira riboti ya gavana wa Meru mundu gwitoka Wira Mwangaza na uria riu ngatheti ino iratarire nekuga kiumia twerekeire muthe wa Jumatatu na muthe wa keri ga kiumia twerekeire ni ati niguo uguthikiririo kwigimainie na cira uria wambikitwo thutha wake gukorwo haguritwo ni bunge kana ni bunge ya kindu gigwitwo Meru ni ati ru Senate niyo igukorwo ina wigiririki wa kuhota guthikiriria niki acukeirwo ona ningi gutuma aikio nja. Igatheti riri rigikirira ndeto ino ni ati masenators ni mararegire uhoro wigimainie na kumbwo gwa kamiti iria gukorwo igithikiriria cira uyu noguo ni kuga cira uyu uguthikiririo ni nyumba yothe ya iciriro ya Senate na kuria meritwo gugikinyiria muthi wa juma kana wa Jumamothi. Senators othe makorwo masavetwo na marua kana na riboti igimainie na mundu gwitoka Wira Mwangaza. Igatheti riri rigikirira ndeto ino karatathi-ini ga keri tuguthie karatathi-ini ga gatatu na karatathi ga gatatu karekirira rugano rwa mwanya muno makiria rwa mwiritu wikaine ta Sheila Kiarie na Sheila Kiarie uria umite mucii munene wa Nyaikuru. Uyu ni mortician kana arutaga wira wa gutigirira ati ni ahota guteithiriria aria matutigite. Ngatheti ino irekire nekuga giving the dead a final grow is my passion, says funeral home director. Ngatheti ino uria ukoragwo rugamirire Kabaya's funeral parlor kuria mucii munene wa Nyaikuru arutaga wira na NGO imwe no agicoka gutiga wira wake na akiambiriria wira wa kwendagia mathanduku ona ningi gutigirira ati ni ahota kuhumba aria matutigite ona kuheana services cia kindu gigwitwo hash ona ningi kumekira makeup. Igatheti riri rigikirira ndeto ino neruga ati ni wira wambire kuregwo ni arata ake ona ningi family yake na kuria aruga ati ni wira akoretwo akiukenera na wira wake munene nitigutindaga thiini wa moshari ya mucii munene wa Naikuru ya level 5. Igatheti riri rigithie na mbere na gwikirira ndeto ino ni aratariria na kuga ati mwiritu uyu wa ukuru wa miaka 35 ni arauga uria akorirwo agihota kumenyera wira uyu thutha wa gutiga wira wake. Aratariria na kauga uhoro wigimainie na andu gukorwo makenda matekwenda gukuruhanio na mundu ukoragwo ari thiini wa biacara ino ni mamwe maria makorirwo makimutindika na njira nene muno makiria. Ona ningi agitiriria na kauga ati ni akoretwo ari na iroto nyingi muno makiria riria atigwo nduma-ini ari wiki ona ningi gukorwo ari na ihinda irito riria athie toro kuona ati ni umagirirwo ni mbica cia andu aria gukoretwo hakite makeup ona ningi gukorwo akimahumba kindu gigwitwo nguo. Agikirira ndeto ino nwaruga moritu maria tunganite namo ni uhoro wigimainie na mira na desturi kana unduire wa nduriri itiganite ukiuga ati kana agitariria na kauga ati kuri amwe ao aria makoragwo magithikwo mari na toshi amwe magithikwo mari na radio na niwe ukoragwo agitema itemi ria gukorwo akihota kumateithiriria gwika maundu macio na gutigirira ati ni akahota kuiga indo icio thiini wa ithanduku na ningi tondu ni etikitie kindu gigwitwo mikiria andu ya kinduriri. Ngatheti riri rigikirira rugano rwake karatathi-ini ga gatatu ka ngatheti ino tuguthie oro imwe kwa imwe nginyagia karatathi-ini ka muthia ka ngatheti ino ni karia karekirira uhoro wigimainie na kuhunduka gwa timu ya athaki a Olympics kana athletics na aria marakurio magitumbwo mundu gwitwo CS Kipchumba Murkomen na kuria arakorirwo agitugiria athaki aya gutigirira ati ni mahota gutuma bendera ya bururi wa Kenya icangarare thi ngima ona ningi gitaro-ini giki kia Africa. Ndeto ino igikirirwo karatathi-ini ka muthia karatathi-ini ga keri kuma muthia karekirira uhoro wigimainie na endi aria mendete mubira wa maguru
and especially kuri ligi ya Ngeretha nere gacokereria muthenya wa rucio. Igatheti riri ni rirekirira rikauga ati timu ya Manchester City niyo timu ironekana iri na uritu munene muno makiria. Ikirikana ngatheti ino niratari nekuga ni maraheo kibarua kiritu ni kirabu kia Arsenal ona ninge coaches ero aria maigirite thiini wa ligi ino ya Ngeretha. Ta mundu gwitwo kana coach wa kirabu kia Liverpool Arne Slot akihuri ithenya ria mundu gwitwo Jurgen Klopp onake ahota gukorwo ari na gibarua kiritu thiini wa ligi ino ya Ngeretha. Ndeto ino niyo ikirirwo ni gatamburukio karatathi-ini oro gaka ga 47 oro riri nake muthaki na mutengeri kuma bururi-ini wa Botswana mundu gwitwo Letsile Tebogo arakorirwo agikungwirwo na njira nene thiini wa stadium na riria yumiritio ni andu makiria ma 20,000 magikungwira nguga ya mbere ya thahabu ya mahenya ma mita 2,000 na iria arahotanire kuria mwena wa Olympics ari nguga ya mbere gitaro-ini giki kia Africa. Uguo niguo ngatheti ikarite na ni ngatho ni undu wa gututhikiriria thie na mbere na guikara mutambo-ini.